kana mutuike ni mukunywa bangi na uri hau ni arahitia riu beithe kiria gitumite njuke guku ri Tonde. Adera kaniki. Nyaga ndu wikire rehabilitation ha. Ndeke mwire wega ni ndihũthĩra ndawa. Nyaga story hapa. Nyanu zeni nyaga tuthie. Wata mang'ara kule giato. No mang'ore kula tava riu. Teguti kundura thie. Gutire. Nyaga by the way nitakutandika. Nyaga achana na mang'ara kule juu ya choo. Komea kioro goro mang'ara kaina gani? Umanjaga. Uka. Tutoke. Mimi gutie kundura. Ate hakuna nike nyunyu. Toka. Hapana gutie kundura thie. Ndunywaga bangi ate. Nyoga bangi. Bangi yote hiyo Nyaga. Hapo unyo murogo ni nyuaga. Sasa sumeo ya kelea. Chukua hiyo chuma. Nyaga ni unafikiri utatusumbua mpaka lini wewe? Nyaga. Nyaga. We. Nyaga we niko ora we. Nyaga tukisoke na mawili mama. No karo kama vao. Kuigati. Nyaga. Kugigi mundu ni tugika theru. Nyaga wema. Ndiga kuone muci nawe. Uthie pio. Oka menyaga maituguo no. Tutugikata ondu itu. Oyo. Ero ni levo ingine tuthie. Oya. Atakuja. Nago kama mjeto no. Kuna tuweko huko. Hatukumwandikira thigari kimwe. Areto huko. Akwera huko ni thigari. Tonya tuthie. Nyaga hii. Mao twara rehabilitation. Tareka ndi mahurire oro riu. Nake nyina wa irimu. Na ithe wa irimu. Mao twara rehabilitation ni ndu wa ndui. Ni maita mariko wekete. Ni ndikwenda mathumburira kanyanya ni ona hanini. Ma ni maundu ona itangimenyanete. Ona ndiyo tungiariria ati toici kunao. Ni mahitia muno. Halo? Mami. Nyina wa irimu. Nikora. Weko. Ni Karatina. Te Karatina. Aterere ndirenda gukuona mucie o riu. Kuma Karatina gukamaro no ndaika ithatu. O riu. Muke. Uguo niguo ndamwira. Na mutigaikare. Haya. Shushu katire ndikwenda makore guku ni ndikwenda haranio katire wigire iciku acha nituthie mucie utie kundu guthie magoka guku na ndeto icio tukwariria guku ndikwiri ari mako-ini mega ndakura kanyanya ndukaigua na ndukore twende nituthie mucie na ndukaigua witigerete undu uri kukana uriku nituthie Marigo ndirakwirire turatemeire ng'ombe. Kwina marite. Nditete no ngikienda marigo meru no kiage. Ni ithe ndirakwira nyuma thoko. Nigukinyite marua. Ndingiaga karigo ka mwana gagacucu. Waithe to ukiwi. Si twende sini hapa tu. Sini hapa. 3 minutes tuko hapo hapa Marwa. Nasikia hiyo. Hiyo. No riri kanyanya. Ni unyua bangi. Ngarutaku. Ngarutaku. Ona gamu. Ona gamu yo mama na dadi marauga ni ndikucagia ona kuminyua ni ndimenyuaga. Na ndeto icio bararuta nako. No shokoraya ni ndeithagia. Mama mara mistake atirenda kuelewa. They come into judgment very fast. Unaona? Wewe ule ndingikwira ri.
ona korwo ni murathie na cukura icio na ni uraciteithia ri we ndukagerie kunywa bangi kana kunywa ngamu iyo tondu ti njega how did you go see tondu ni twaraga mundu handu hatari hega no igua no ciana cina mbere na gukate kama kena wetiga kumaka Ororo thiete. Ugacia riu utondo wena cogo riu ni ugikoria kwenda. Ndekwera nyina wa irimo. Mwaki ucio woka naguo ri, ngohoria na mai niguo ndakwira. Acha ndakurehe. We ite ici giaku na gia cucu. Ni nikurehe uka. Noko ikarire ha. Ikarire ha no tio gwetigira. Ndakwira uri gwakwa. Toka ikarire. Goko ni gwakwa. Ikarathi. Ti mundu urakura. Cucu. Ona dirigano no kugeithia ithe wa irimu ndigokiria kiongo ni uyu aka ne kao kana sasa kamuturia toko ukite kuona karati geithia niwe kaega ni gukana ko ne kamenya kwanyu okoka haha no tige gwetigira ukira uri gwako na gutie mundu ngikuruta areti wanya Jakwira uyu cucu ri anyuaga njohi akanywa bangi akanywa nyui uri wa muona akinyua kana ukamukorera akinyua ni ni njoi ni anyuaga ndakwira nyina irimu nduguthukiria kanyanya niguo ndakwira ndukona ema miti niguo kumurekereria anywe bangi acha uyu ndanyuaga bangi ndakwira atiriri mami ni uyu ndukamunyite guoko wona amunyitirira hau ekuthuka uri hau nyina wa irimu hindira wathubura ko dia kunyitire wega ri na ngutwita mwana wakwa ri ungiri kindu githuku muno atiriri mwana mwana wanyu na mwagirwo ni kumuikaria the muikare the muri hamwe mwarie murikanire otige mami amwire kana mumenye kana nyu abagikanda otige gwire niko ingimoka mwambaniritie ugo oboro wa gukunyire kuvana atia nyire ni kwega guku tiko guku no bebe nguru no cio turaria ona mwambaniririe iguru ni kurakara ndakarite ithe wa irimu tondu riri ni arakwira ni atwikire cukura maturaga na cukura maumanite thutha we nyina wa irimu maundu mamwe ngwiraga utigae kuruga na mbere ya kugo ndukamba gwiciria ria gaka ria keri aranjirire ati kuri anake anyitite na gathondeka wega muno maranywa bangi makanywa ginya gamu urikuwa manyitite akamoya akamateithia akamariria uyu akamariria ugo ni akamatwara ugo ni gwa kuhendeti ndwe gutire hinde muri moikarathi na mwana uyu mukambiriria gwika ati kwaria kana kwirana we uthiagira haha niki kana na ndire ko niki kana maundu maikaire o niki muri mona chance ya kuiga mwana uyu mbetha-ini kana handu muikare mwari gutigo tutageretie na nyaga-ini acha mutiri mwaria nake nie ni ajira na ni aturite ajirite gutire hinde muri mwana ni muthumburite te imagine mukimutwari rehabilitation mwana muciarite ta mutaramenya mwena kiheo ni kumwenda ni mwana mwaciarire kana ni muraika inyue ni mwana muraika mwenake muraika wana mundu urona ate mundu ni arorera haria akamutha hau akamunia njira njega ni kurangi kiura we ithe ndiramenya haria mundu angigereria guthuka agacoka njira mwena kiheo kinene muno thiini wa mucii wanyu na mutiramenya uguo mundu raonga ni ciana agatwara thukuru anga atenereru anga gwi ciana rono na kitwara cukuru ageire ciana ciake ageire ciana ri akakuigua mutindaga kuigua ndirema ciana wageire cia gutwara cukuru reka yuri mutumia andu kuri hindi muri moikarathi nake mukaria muri moikarathi na baba kuna maitugo mukaria ugo cucu kende muonia metha ici meha atareke guonie uri mundu ta ici confirm that ndire guilty o mona kati guku tobangi na kila kindu nikituma mumukuwe uru kama no ari wa kuhithio kana kihanite mburi ire ya kuhithio mumunyarire inyo muranyarirwo no kama nyaririrwo no kururera hau cucu uigwe kururera reke ngurure kanyanya wani yes mwalimu salama sana hello vijana wangu wako aje Nzuri sana. Wanasoma vizuri. Watoto wako salama. Lakini ningependa uharakishe kuwanunulia school uniform. Sawa sawa. Manake hawako na proper uniform. Sawa, haina shida. Asante. Sawa. Ciana ile kwa icio. Haya, ni mwake igwai. Wageire ciana ri.
ndahura thimu mukeiguaga na ekira loud speaker mukeiguaga Ni ciana irĩkũ ciara tuĩka twarĩte cukuru? Tatwĩra nĩ ciana irĩkũ makeiguaga to guti hĩndĩ maiguaga Ni ciana irĩkũ Ni ciana irĩkũ icio? Tondũ nĩguo mwarimũ auanga twamefika salama wanasoma. Rĩu kĩreke ndĩmwĩre dadi na mama. Rĩu niĩ ciana iria monaga niĩ gũkũ ngĩthiĩ nao aya cukura niĩ ndĩmanyitaga ngamateithia ũrĩa ngũhota. Unaona? Korwo nĩ bangi ngamatigithia bangi tie niĩ ngucie. Unaona? Unaona? Alafu thaa ici kwĩna ciana itarĩ nginya nguo. Rĩu I've done every effort na mbeca ta icio cia gũtwara ciana ta icio ũrarutire kũ icio cia gũtwara ciana cukuru? Mbeca cianyu Citũ ũkaruta kũkaiya. Te mbeca cietũ. Ũguo teithio ũrĩa ũrateithio ciana nĩ ũyũ ona nyine mũra play party na mbia cianyu na mũtiramenya Oguo nyaka nikio tindaga Kemenya indage keno rĩu. pocket money anga nĩ ũraninire anga pocket money nĩ ũraninire nĩ ciana. Nyaga yo serious gũtio ndo gwĩka hata kũnyua nguru kana bangi. Niĩ ndinyuaga bangi ndiramwĩrire wega very clear and loud and clear. Ndamwĩrire last time korwo no ngucirie rĩera kana maraci korwo no nyuire no nyuire maĩ juice kana cai no indo ici ingĩ niĩ ndinyuaga cũcũ haha nĩ mwakĩigua ũhoro niĩ mwĩnjigagĩrĩra mũtiendaga gũ create time mũtiendaga na kũnjigua inyuĩ wĩra wanyu no can't understand no inegene mũnegenera rĩ at this age rĩ agĩthiathia na hau mbere rĩ mũtikomũthũkia kĩongo ambĩrĩrie kwaya maratathi agũrũkĩte na mũgũrũkio cia gwĩtanio na inyuĩ ĩra gwĩtanio na inyuĩ nĩ gũkena mũngĩkena Okay, na rĩu ũgĩkĩaga gũtwĩra wega nĩkĩ? Ũrega gũtwĩra nĩkĩ? Daddy, me I sacrifice each and every time mũtiendaga kũnjigua. Whether no ririkana hĩndĩ ĩrĩa ndageririe gũkwĩra ũkĩhũra haro ĩtarĩ haro kũhũra ta ngui. Okay, rĩu ũmenye mami no ũkĩmũhũre nĩ wĩnete gwathiĩte rĩu aikio guoko nĩ ithe guoko kwa igoti arutwo ndawa wewe ũngĩkiuga arutwo bangi arutwo nganguru nacio ndawa ta icio takũrutĩte mũhuko warutĩte kwĩ ici reke ndĩmwĩre ithe ndũnjĩraga nĩ ũmatunyaga no gacite rĩu angĩkorwo ndũkwenda gũcite thikĩrĩriai no oe bangi ta icio amatunye na tondũ ate nĩ magũthiĩ kũgera harĩa gũteri akona wega athiĩ nacio acicine kana ikie kĩoro ndũĩ kĩndũ ta kĩu aikĩtie mũhuko mũtikauge atĩ nĩ kũnyua ranyu okorwo nĩ mũremetwo nĩwe mũnjĩre nĩ ngũikara nake na nĩ kũmũthomithia harĩa atigarĩtie nyaga wĩ sure? I'm very sure that do you want evidence, another evidence? Okay, no tukiugire atiriri. Okay, nawe ri ni ungiatikira initiative ya riri ya wana tutirathikiriria ungiatutumaneire handu ha gutira riu tukinyite makinya macio mothe tukinyite oya ararite nginya cero ararite nginya kuria kungi riu ri niguo ndirauga atiriri nyaga akoragwo ari mwana mugi muno na riu turariga gwatiriri na mwana eguthire na nguru-ini na ni mwana mugi mugi ona riu ni arathi university ageke engineering no okay riu ri ni okay I'm sorry no na sorry yakwa ni atiriri ni ndira understand it tutira understand it kana teithia wa irimo kure kiuria kwenda kumuria nginya riu tukwanirire let me cut you short ndira kumuria atiriri hindi no mura na ihinda ria kumunyita nigetha mumutwari rehabilitation kana rumande ri ihinda ri thitiro mungia munyitire mumuikaria the mbere ya kumutwara inyu no kumwamo muhanyukitie riu ko ni athire rehabilitation iyo ri ni guthukangira thukire makiria tondu angirathondekirwo na murimo uri utari wake mumutware rumande athi akorane na criminals na weti criminal riu aume kuga ri kindu kiuru gikeno kianyu ni rira ngithuka kana rira ngiagira okay aciari aingĩ matumete ciana cithuke ni kwaga kumathikĩrĩria ndũrathikĩrĩria mwana arakwĩra ũũ ũrĩa ũramuona ahana tigwari reke ndĩmwĩre harĩ ũndũ ũmwe aciari tũrekana nĩ tũrahĩtia generation ĩno ĩrĩ gũkũ ihinda-inĩ rĩrĩ rĩ tũtiramĩthikĩrĩria mwana ahota gũkwĩra kaũndũ na nĩ kaũndũ ga gũthondeka rĩngĩ future yake tukarega guikara thĩ na ciana twaranĩrie akwĩre ũũ nayo mwĩre ũũ nowe ihinda rĩaku rĩa kwaranĩria nake hatirĩ
tugatuika ati tutire na ihinda riega ati riu we woka mucie ugakora mwana waku ni okira na uma cukuru riu no kumuria ni urire agatia ndeto icio igathira mugacoka ri ndeto icio cigathira no mutire na ihinda ria guikara thi na ciana cianyu na nikio murona nginya micii mingi ithukite nginya cukuru ukaigwa nginya ni maracina tondu araruta stress mucii athiga citwara cukuru agacemania nake na mwarimu maundu macio ri hakiri gathuka makora ithi kiongo giake ri uhoro cio kaharaga yani we ni warathoma meciria ma mwana waku muno gukira uria we eyui mubataire muikare thi mwaria nginya na riu Kanyanya ni uguthie kana ni gutigwo guku ni guikara guku ni ndizo okay reke tu auto gwika atiriri ni okay riu reke twambe turikie horo guthini tuguthie uria nyaga cheni muthie muikare thi okay riu ninge mwira atiriri I think nene wale kwanza nimeelewa kidogo haya riu niona aelewa kidogo ndirenda kuelewa wega no hanini tu haya riu atiriri Kanyanya tukamake gwithia we moko ni mega okay niona ningecia ni atiriri okay nyaga nine njue mundu ni akoragwo na kiroto giake ni kuri talent igitagwa atia keo giake kuma kuri Ngai riu apart from githomo nine njue no ukorwo na githomo na passion teo ni ore ni ngwikari I'm going to support you wabatara pesa there's no problem gutakire na thina ku support na ni atiriri nyaga ona no wone ona ciana nyingi ithu ni tukubota kumombira ici andu ona ko ni filite kana kila ciana cirabatara etigo unasikia na ngiyo na we si ndo mwega muno by this a good thing in fact ni atiriri we siria ngiyo na brood ora no ni to mo register nginya company handu ha gwika ati unasikia so kwa guo ri ni to support personally na nginya dadi pekei ndimwire uhoro wa Kanyanya guka guku gwakwa ri yuma solution njega muno tondu kio ngikio kihonia tondu nduria maundu mo tondu nduria kuri ni atiriri ona kuri o ugu ciana ici cia street ri no ciana tando ari angi no kwa gukorwo matari privilege na maundu no cia timia na ingeigua ati no ukirie igiri kana ithatu ri that's my pressure I'm sorry my dear nikio muigwa ndamwira atiriri mwaciarire mwana kana mwaciarire muraika na giki ni kiheo mwahirwo ni Ngai ahonoketie andu aingi muno Kanyanya okira I'm proud of you. Thank you. mundu gutiri undu mwega tocio ora karite kina kile batagethanda ka chini sio dawa kuigwa mundu icio ni twathiria ndeto ni mwana ngima na ngoro njega mucii athie cukuru ukiundu kiu auma na kio kiega mucii aguthie tware cukuru na hote guthoma na nginya ona uguo muraigwa magicina kana kigoma cukuru matingigoma kimudi kiauma na kio mucii kiu ni kio giko mutindika otoro muiguaga hinya ora ubukagia ndege no uguo mituragia iguru no ithui aciari ni turiga ciana na rĩera itarĩ niguo auga ni wega ni auga atiriri ati hinya uria ndege yambataga naguo niguo mituragia iguru thank you mwana kiuma mucii auma arathimetwo ni aciari kana agicoka cukuru agacoka na mudi mwega mundu ucio no gwa gutwara cukuru nginya na mwarimu rules cia mwarimu ni agohota gucigua wega muno na hote gwika ati it's like we are Kirute as charged yes